Wow. Ndamugeithia muriega. Njitagwo Karango wa Muraya na muthenya wa umuthi. Njukite guku gwitagwo Ruiru Kamakis barabara nene ya bypass. Kuria njukite gucemania na ndungata ya Ngai munabii wa ihinda riri oikaine ta Reverend Maina wa OTC. Ndungata ino nimenyekete muno kimera giki ni tondu wa ndumiriri iria nyingi mwathani akoretwo akimuhe ciegie bururi na ciegie maundu maingi maria makoretwo makihanika. Mamwe mamo maria maingi anaria Ngai anatuma macoke kuoneka. Anoneka maita maingi hindi imwe akira andu mekire makonia nigetha mathie makahoe, na andu amwe ni maiguire uhoro ucio na aria angi ni mahuthirie ndeto icio. No muthenya wa umuthi tutinoka ni undu wa maundu macio mothe ni tuoka ni tondu ona hindi wakoretwo akiruta wira munene uguo wa gutambia ndumiriri. Ngai witu ni atumite ake kanitha munene muno haha, kanitha uria uhuthirite milioni nyingi muno cia mbeca, kanitha uria ndungata ino yakite. Na muthenya wa umuthi nie ta Karango wa Muraya nyitanire na timu nene muno ya Kikuyu online media. Tuga ni tuguka kumucerera nigetha tumenye ndungata ihana atia. Mwathani witu arogocwo. Agoco muno Jesu. Uhana atia? Ni ngoretwo ndi mwega, na uru. Ngoro ni njega na ina thayo. Niguo. No gikeno kingi. Ni kuona unjereire hamwe na andu aya a Ngai. Ngakena muno na ngacokia ngatho. Ona ndiakimite ndiciritie no ukorwo kuhana ugu. Ona ni korwo chini ya maji ni haria ni itaumiraga muno nao. Gukorwo ona ni njui merekeirio haha ndi. Mundu agia na tuwira tutaturi. Niguo. Atigaga haha hagoka angi. Niguo. Hena muiritu anjira haha ate ni hindi arajoini. Nakimwira wina rugendo runene muno rwa guthie. No wiyumi. No wiyumie tondu no wikinya. Bata ni wambiririe. Riu na gitio kinene ndirenda ugeithie andu aya umere maritwa maku na umuthi ndumiriri iria ungikorwo wi nayo igie bururi kana igie family citu wina ihinda riega muno ria kumirekereria mbere ya kamera ici ciothe ci mbere yako. Okay. Thank you muno. Amaritwa makwa njitagwo Reverend Maina wa OTC. Njuge ndamugeithia muno na ngeithi cia endo wa mwathani na ndi mwendete ari othe munjiroragira muthikagiriria kundu gutiganite. Ngai wa mwe amurathimage ndamwikaga maundu mega ni tondu mwana twika uteithio guthikiriria na gucira andu ndumiriri makamenya uria Reverend Maina augaga. Undu ucio ni utumaga ngene muno na Ngai wa mwe amurathime. Ona hamwe na ari angi othe matagithikagiriria ni njui ni mekwenja guthikiriria ni tondu wa Ngai. Ni ndanagikorwo ngiheana ndumiriri muthenya umuthi njuge haria ndi ti kuria ngorago ndi haha haria turaka kanitha haha bypass ya Rwai na ngwicira wacuthiria ni ona kigongona kia haha thutha ndaturaga njaragia uhoro wa kigongona giki tene muno ati ni kuri na kigongona Ngai aheanite kia mugambo wa Ngai na Ngai araiga ati kigongona kiu ni gikahonia miturire ya andu. Wow. Kigongona giki ni gikahonia bururi no ni kuri ndi kugiaga kanitha na andu makahuthia na makoya kanitha na no huthu muno no ndenda kuga ati kigongona giki ti andu maikarire thi magibanga ti chairman wa kanitha tuikarire thi tugibanga ti bodi undu uyu o toguo iguaga Ngai akinjariria undu uyu ni wa mugambo wa Ngai uria Ngai anjariirie na uria gukagia na kigongona na kigongona giki ogire no horo wa magegania undu ona ni tangietikirie ni tondu nigetha tuone kia giki Ngai okire na njira ya mundu ndahoire njera no andu maiga heanaga ndumiriri cia bururi na cia andu aria nene me thirikari-ini kinya cia andu ni heago na hindi okwa riri ndigatene ongianjiriria kanitha kirio miaka 10. Wow. Miaka 10 irathira hindi okwa gatene Ngai akihe ndumiriri ya mundu wari njera kuria industry area na nie ngithie Ngai akihe ritwa riake na kinyoni uria hana na ndathi industry area ngira thigari icio ndarehe ndumiriri kwina mundu ndatumo ndimuhoere na thigari icio ni cianjitikiririe manjuririe ngumumenya atia ngimwira ndaingira thiini ri Ngai ni ekunyonia no ni ati ndaingira gate ya mbere gate ya keri ya gatatu ndagomanire na mundu ucio akuite mai na ndo igiri. Wow. Ngimwita ritwa riake agitika ngiona uria ndonetio kioneki-ini hana
agikorwo niwe ngikimuria mundu wa Ngai ndumitwo kuri we ni Ngai ngimuria no ende kuigwa ndumiriri ya Ngai akinjira ngikimwira mathina maria matumite akorwo ari kuu na ni umoi na Ngai araiga ni ucaite muno na family yaku igakorwo na kiriro kinene muno no Ngai araiga ni ukuma no ni ati twahoyana mundu ucio na ndamuhe ndumiriri wiki igiri kiuga ni guthira ni aumire na mundu ucio ikarite mwaka na mieri 8 koguo aroraga miaka 2 aikarite mwaka na mieri 8 njera riu twahoya ri wiki igiri kiuga ni guthira ri ona ndamenyaga gwathire atia nigetha aume riu thutha wa kuma ri mundu ucio ndioire namba yake nake ndoire namba yakwa tukiurano nake no ndakimwirite njitagwo Maina wa UTC riu ni akiguragia Maina wa UTC uyu ngumuruta ku ni auma njera tutironana nani ri ndie na murigo wake na ni tworano no thutha wa guikara muno ihinda riri riu Ngai akorwo akihe ndumiriri ri tamu ino ya muthamaki uria turari nake tamu ya keri ri gitiriwo kiu Ngai akorwo akiaria muno ri niguo Ngai angomithania na mundu uyu twacemania nake anjira atiriri we uhana mundu ndurite njethaga na ndimuonaga no korwo tiwe ri ne wanyu kana gukorwo ni umwe ni ukunjira uria ingimuona kinjire murie mundu hana atia kinjira njethaga mundu wita we ndio ndetagwo pastor Diary Reverend mundu witagwo pastor Maina wa UTC ngikimwira nini kinjuria ndurandirikana ngimwira aca kinjira nini wokite kuhoera njera kuria industry area ya wokite na njira ya ndumiriri na ni ndaumire no ndioi kuria ukoragwo na riu ndaigwa UTC ri ndimenyaga kana ni mucie kana ni ate wikagira ho kana ni wira riu tugikiaria nake ikimwirira haria tukoragwo kanitha akinjira hau kanitha-ini ucio ri ona ni hitukagira hau na ngawona no ndimenyaga kana ni ukoragwo handu hariku akinjuria atiriri na riu hau mukoragwo ri ni muri handu hangi mwakite ngimwira aca akinjuria no mwende ngimwira ni kinjira rucio ri ugoka haria bypass agikinjira stage ria ngumira itagwo Samata ngioka ngiumira ngari haria ngioka kinya haha twaragia turugamite ya hari turi akinjira kia gikiri tondu wa mathina maria akoretwo ari namo ri ni egutwenderia na ni tondu naguo wotungata uria ndamutungatire na kuhoya na akiuma ri atwenderie kia kimwe acoke atuhe kimwe riu ni nani ta mundu mugi ta mundu ngikaga ithabu ria na ihenya ngiona tutingihota kugura kia ona kanitha ndingihota ngimwira atiriri ugutunengere giki we urenda gutuhe twake kanitha giki kingi undu tutingihota ri we no wendie na njira ingi akinjira kuma ria ndamuhoeire na akiuma njera ni agire na njira ingi ya kugiaga na witikio yani kugiaga na witikio wa gwika maundu na kinjira ukorwo watumirwo ni Ngai uke uhoere na ngiuma ri ona riu nawe ndirenda witikie ati kia giki ndakwenderia ri ni ukuhota kuriha tondu ona ndakunengere kia kimwe ri wona nake no munabii ndakunengere kia kimwe ri ni kanitha ria ndironio gakorwo nayo ri na uingi wa andu ri ona ndukaigane ngimuria niguo ngimwira no tukiende no mbia tutiri akinjira weri thi woe document ciaku uke tuthi kwa wakiri ni twathire kwa wakiri tukiandikanira tutari ona 10 tukiihuria ni tumurihite na ndia twitikiretie gwaka riu ithu twonire kia na njira iriku agitwira kiria giothe turionaga ri kana turionaga ciringi 10 tukamuhe no ni ati kia giki ani tugurite milioni 5 50 by 100 na agitune 50 by 100 imwe koguo ni 100 by 100 na muthuri ucio riu tutire thire wake koguo muthuri ucio witikio wake no ni muhotete riu kumuriha milioni iria 5 ni tumurihite tuonaga ngiri 20 ngiri 10 tukamuriha na ni gukiri na andu aingi aria magithuritwo ni Ngai matuteithiririe undu ucio tugikigia na kieya riu twagia na kieya ri tukirigo ningi ri mwako ri ni atwitikiria twake tukwambiriria naku ni ngira secretary aje kurora kuria kurathario nyumba iria kuramomoro mabati maya makuru ya andu aria marambura mabati makienda gwaka miako ingi riu ni ndi haha turugamite ana secretary ri o mundu akihurira thimu twiciritie ura tugwaka kanitha na mabati makuru miena no iguru twikire meru mutumia wa kanitha wa ACK ri akihurira thimu kinjira mundu wa Ngai ni njigo iguaga online na he mundu murata wakwa urahoire ena thina toria ndinaguo na no nyende uhoere o toguo ucio rekekire no nyende na ni Ngai eke kinjuria wiha ngimwirira haha twarugamite haha mundu ucio agiuka na gikari kinene muno ikirugamia haha
Ngĩndarĩria mathĩna make. Arũgamiri harĩa ndũgamĩte. Harĩa ũrũgamĩtie ĩno yaku. Oh. Mũndũ ũcio twahoera nake haha rĩ. Mũndũ ũcio twahoya nake reke ngwĩre. Athiĩ ũguo. Thutha wa thikũ 4 akĩnjũria wĩ ha. Ngĩmwĩra ndĩrĩ o harĩa twahoeire. Kĩnjĩra njeterera hau. O hau. Nawe mũndũ ũcio ogire na 200 mau. 5. Niĩ ngĩra wa Eric atĩrĩrĩ rĩu kanitha nĩ wakĩka. Rĩu nanga ndakimĩte njakĩte na mahiga. Aca. Rĩu ndiakĩonaga 5. Nĩ marĩkĩtie. Ngona rĩu nĩ tũrĩkĩtie. Ai. Rĩu arehe 5 ngĩgĩa na wĩtĩkio mũnene mũno. Tũkĩambĩrĩria kũruta cotton. Rĩu njũĩ no tũkwambĩrĩria gwaka nacio rĩ cigĩthira tũkĩruta cotton. Ona ũtarehete matirio. Ngĩũria rĩu ũndũ nĩ tũreririe andũ nĩ tũgwaka kanitha mũnene tũgwĩka atĩa. No reke ngwĩre Karangũ ũrĩa Ngai augĩte atĩ nĩ akahe kĩgongona kĩnene thutha wa gwĩkĩra ngunia na gũtwara ndũmĩrĩri na ndikae gwĩtigĩra nĩ arĩa mekũrumana kana ũrĩa andũ mekuga niĩ wĩra wakwa nĩ gũtwara ndũmĩrĩri no Ngai nĩ akandĩha na kĩgongona. Mũndũ ũcio aneana 500,000 twarĩkia kũruta cotton gwĩciria nĩwona nĩ henja biũ. Niĩ ndiũĩ andũ a gwaka maumire naku. Ũrĩa Ngai augĩte nĩ athurĩte arĩa megwaka kĩgongona na ndikamake wĩra wakwa nĩ gũtwara ndũmĩrĩri. Niĩ ndambĩrĩria kũigua thimũ ikĩhũrwo. Reverend ndĩrenda kũrũgama nawe. Reverend ndĩrenda gũgwakithia kanitha. Reverend rĩu ndingĩkwĩra gwathire atĩa. Niĩ ngĩkora nĩ twaita matirio ta ma milioni haha. O mũndũ akaiga mahiga nĩ niĩ. Mũndũ akaiga kagoto nĩ niĩ. Kĩna nĩ niĩ. Tũgĩkora twĩna indo ta cia milioni haha. Kumagia na hau rĩ mũtumia ũngĩ nake wagathoreki agĩũka. No nĩ twakoretwo tũkĩhoya nake na thimũ. Akiuga no ende gũka na haha. Ndĩraiga ndĩrenda gwaka kanitha. Oka rĩ agĩkora harĩa twanjĩrĩirie mwako rĩ ĩtagwo atĩa? Foundation. Harĩa yakinyĩte rĩ akiuga aca kanitha waku ndũigana ũguo ongerera. Rĩu ningĩ nĩ tuongerere mwena ũyũ na tũkĩongerera mwena ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ nehete ũguo. Wa mbere kuma wa ACK. Wa kerĩ ũrĩa woka gũkwĩra onanahia kĩoneki-inĩ wa Kathoreki. Wa Kathoreki. Na nĩ mũtumia. Ndetheire nginya harĩa mũkũrinũ arĩaria. Nona mũtumia Gathoreki oka rĩ ngĩmwĩra maũndũ mau ũraiga nĩ mega no tũtirĩ na mbeca. Mũtumia ũcio akĩndigĩra 100,000 na kĩnjĩra atĩ no tũgũthiĩ na mbere nago. Ngiuga Ngai nĩ ũgĩtũmanire nĩ gwakĩka. Ngiuga rĩu nĩ anjie gwĩka atĩa? Nĩ ambie gwaka. Kĩongererwo. Rĩu kumagia na hau rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno Karangũ itangĩhota gũtarĩria ũrĩa mbia cianjirie gũka kinya hau tũkinyĩte na thaa ici nĩ ũrona no kũrakwo. Kanitha ndũrĩ warũgama kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie gwaka. Ona ũrarũgamĩte nĩ tondũ wa handũ harahĩngĩcanĩte na rĩu nĩ hega nĩwona nĩ kũrakwo. Koguo rĩu tũthiĩte ũguo rĩu mũkũrinũ harĩa arĩirie nĩwe. Mũkũrinũ ndarĩ handũ imire arĩtie kana gatungato tondũ rĩu rĩ mũkũrinũ no arĩtie ona ona nĩ ndarĩirio na ndĩ mũkũrinũ. Mũkũrinũ nĩwe wa mbere kwaria. Na ũhoro ũcio ũronania atĩrĩrĩ ũyũ ti kanitha ũgũkorwo na mũthingi wa ndini ĩmwe. Aca. Tondũ kĩrĩa gĩatũma andũ aya moke thĩinĩ wa foundation hoka mũndũ wa Catholic hoka mũndũ wa ACK na kanitha ũrakwo nĩ mũkũrinũ nĩ kuonania mwathani nĩ ndagũkũharĩrĩria atĩrĩrĩ kĩgongona kĩrĩa arakũhe ti kĩgongona kĩa ndini ĩmwe. Nĩguo nĩ ngoretwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩ-advocate atĩ kanitha-inĩ wa Akũrinũ no ũkore 50% nĩ Akũrinũ na 50% nĩ andũ matarĩ Akũrinũ. Ngoretwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marahunjia kĩhunjio kĩu tondũ ũhoro wa gũthutũkania Mũyahudi na Mũyunani nĩ ũtũmĩte Akristiano aingĩ tũrano more. Mũno nĩ ũtũmĩte Akristiano aingĩ moneke ta matarĩ ahonoku. Ndiũĩ kana kanitha maku nĩ ũthutũkanagia. Niĩ rĩ niĩ no ngĩũka kũrĩa kanitha-inĩ rĩ ithuĩ tũkorwo tũtukanĩte ithuo ona ngwĩciria Akũrinũ ngwĩciria nĩ ithuĩ anini. Andũ aya angĩ nĩ aingĩ arabu ngakena tondũ nĩ tũceragĩrwo nĩ andũ. Ũyũ akaiga nyumĩte kanitha ĩno Reverend nĩ tũhoyaga nake nyumĩte kanitha ĩno nĩ ahoire ũndũ ũgĩkĩka ndoka gũcokia ngatho nĩ ngenete.
ona riria andu maroka kanitha-ini na ningenaga ni andu tacio mundu ucio na nduramwira ime kanitha iria akoragwo no ni tondu ni muhoyaga nake ri ndaretigira dini yao agiuka kuraha ngai wake uria tukoretwo tukihoya kugu ni gukaga andu a mithemba mingi kanitha ino ona ndigwiciria ni kanitha ndigutire kanitha tari yoka hau na Sunday tutiagaga ageni kuma twendi guthi na iguru kugu ni tukenagira ngai na kanitha uyu ndwakitwo muthingi-ini wa ukabira ndwakitwo muthingi-ini ati wa dini ino wakitwo muthingi-ini wa andu othe no igua ni kanitha wa mugambo na ngai rega ni ukahonia bururi riu no ukigirie mujaruo guka no ukigirie mumathai guka no ukigirie mundu uri ungi guka koguo kanitha uyu ni turamenya ati ona riria bururi wa gathayu karangu ona atongoria ona korwo maga kumenya ithuĩ tumenye ati he kigongona kia mugambo tuingira haha bururi-ini urigiaga thayu tuingira haha andu mena mirimu ya cancer tondu ngai ni aririe uhoro ucio o toria tuhoeire kanitha-ini wa hema na gukagia na andu mahonete murimu wa cancer na ningakena muno tondu ona muthenya wa iyo he mundu turarire nake kuria UK na ni ahonete murimu wa cancer na ni kuri andu mokite kanitha-ini guka kuraha ciama cia ngai ni tukoretwo tukihoya na mundu akahona kugu ni kuga atiriri cancer no kigongona kia ngoma ino no ngoma ikoragwo ihandite tungimenya kuingata ngoma iria ri na kuingata ngoma to kuga ati nyoka toka enda Kisumu ndiu ni kieno werire andu nyoka ciauma cithia Githumo tungihota kurwa na ngoma ino itagwo cancer Aiko ni kuri andu tuhoete nao makahona tungitikira kwenyihiria ngai witu gutire murimu ngai atangihonia na ngai ni ahonagia mirimu yothe kugu ni njui o tori andu amwe mahonete thuru guka kigongona giki karangu na kigongona giki gitathirite Friday ndindaga haha gukorwo kuihurite andu haha korwo haiyurite ngari toguo rona hena ngari nyingi u andu magiuka kuraha ciama angi magiuka to ni maiguaga ni kia mugambo ri mundu ukana mathina make ri ni aretikia mugambo ucio wa ngai ri ni ugutuma mathina make mathire mugambo ucio wa ngai ri murimu uria ndinaguo ni uguthira koguo ni hokaga andu aingi muno ona maundu mamwe ndingihota gutariria ni uria me maingi ciama ni irahitwo ni andu guka kigongona gukinyithia makinya igiakirika aikorwo andu marakena uguo kanitha uyu urabanga guthamira ri kana ukwambiriria utungata guku ri ndiramenya Friday ni mukoragwo guku no official uratanya kwambiriria ri kanitha uyu kira twabangite ri kuringana na uria tungienda ri na ngoro citu ri ni turendete mwaka uyu tukorwo tukihingura kanitha kira turekite ri ni haria ringi mbia ciagari tugakorwo ni twathie kahora uguo no ni turendete mwaka uyu githira tukorwo ni twarikia kanitha na turugirie mwaka guku nigetha tondu ni twikaga kesa ya kuhingura mwaka ya kurugia mwaka iho na ni twikaga kesa ya kuhingurira andu irathimo cia mwaka mweru iyo ni ria twikaga wiki ya mbere ya mwaka nona no twende gwikira haha tondu ni twikagira kuria tauni na ringi gukagia maundu maingi tukaringa bara tweka maundu maingi na ngakenera thirikari ria ikuo tondu ria tureka maundu macio ri batitugiragia na ni matuheaga security koguo ri kuru ngai ateithia tariu uguo turabatara rangi tuone icicio kanitha ni kuga Dithemba tugikorwo tukiuhingura koguo kanitha tigetie ki haya kanitha urenda icicio ni urenda rangi haya na riu teracwe irekiro na ngakenera kambuni iyo ya Express tondu ni matwirire ni maritwikagirirwo kahora na thio tuitukirihaga baruthi koguo na ni turihite mbia nyingi tondu cirendekana 1.4 na ni turihite 800 koguo turenda matandatu kanitha ikorwo indiku kumagia na hau ri toiti na macini kanitha Dithemba ni tuhingure koguo ngai ateithio wone rangi na wone icicio no itere kanitha uingire no ite kanitha tuingire na twambiririe riu guthii na mbere na ni turetikia ngai nona kundu guku ino ni kanitha etakahingago hindi ciothe mundu aigua ni ekwenda guka kuhoya ni oke kuhoya gutire hingago amen ona andu aria mekunene me mabururi ma kunene maga thayu ri mundu ni oke kigongona inde kiriku na ni turetikia ati kinya mugunda uyu uguo thiete kinya kuria rugongo na guikuruka mwena uria ungi ngai yake tuteithio na tuhote kugura ni tuirige twikire prayer center ikora prayer center andika kioneki na namba nene cio mwana witu niguo ingituika prayer center ri ni tuona handu to rimwe andu ni mathiaga kundu kunene
na rĩngĩ no mende andũ kwendaga gũthiĩ ũrarĩ ũkĩhoya na rũciũ ũroke gũthiĩ wĩra koguo nĩ ngaigua Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa prayer center no kwangĩ maraiga ĩhĩ akai cukuru nĩ kũingĩria mbia na nĩ gũgũteithia mũno niĩ ndirabatara mbia niĩ ndĩrenda kĩoneki gĩakwa na ndũmĩrĩri yakwa ndĩrenda ĩtwarwo nĩ Ngai ndikwenda gwĩtwara tondũ andũ arĩa megũka mahonere haha rĩ marĩkia kũhona rĩ gĩkeno kĩrĩa megũkena rĩ gĩgũtuĩka kĩrathimo harĩ no cukuru rĩ nĩma nĩgĩonaga mbia o tamu andũ makĩrĩha no nĩ atĩrĩrĩ ĩkorwo twahonia mĩrimũ ĩrĩa ĩnyarirĩte aciari ĩrĩa ĩranyarira ciana koguo niĩ ũndũ ũcio nĩguo ingĩigua ngoro yakwa ĩkĩenda ũrĩa wothe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria ndona kinya harĩa ũguo no tũrabatara kĩoro ndona kĩ harĩa kĩrĩa ti kĩrĩku na rĩu nĩ tũrabatara gũita mũcongo hau harabatara rori 12 to mũcongo ũrĩa tũraitire gũkũ kanitha-inĩ rĩu hana tũngĩita ũguo raundi ũguo rĩ coke tuone material rĩ kĩoro kĩrĩa nĩ kĩarĩka na Ngai nĩ mwega wĩtĩke gũkũ nĩ kũrĩ Ngai twanjirie kanitha ĩno gũtarĩ kĩoro niĩ ndonaga mbia gũthi kĩoro-inĩ tarĩ gũte ngona kaba twambe twake reke ngure kuma ndahoya kinya mabundi gũtirĩ ũrĩ woria kĩoro gĩkoragwo matingĩũria arakĩũria atĩa kinya ũmũthĩ ũyũ na ndarakĩona onake rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩ gũkũ matihĩkagwo nĩ njĩraga Ngai ndũkanareke mũndũ ona ũmwe ũrakerwo kanitha orie kĩoro kĩha oke ahanjũria atĩrĩrĩ kĩoro kĩ na nĩ mahinda rĩu na menya mũndũ ũgwaka ambagĩrĩria na kĩoro na we ndũrĩ waciria ũrĩa ũkwamba gũgĩaka niĩ nderire Ngai ateithagia makiuma nyũmba magakorwo mathiĩte tondũ rĩu ndonaga kwanjĩrĩria na kĩoro rĩ na waigua bundi ithabu rĩrĩa ragwĩkĩra rĩ kũria ngiri icio magana mau mambe morĩre kĩoro-inĩ kaĩ tũtangĩamba twake twethage kĩoro na niĩ nĩngeneire Ngai mũno tondũ wa hau tũkinyĩte na njuge mwaka ũyũ ũrona haha rĩ Ngai nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno tondũ andũ gũkorwo makĩte mwaka wa mirioni 35 ti ũndũ mũhũthũ mirioni 35 haha na mirioni 35 ũguo ithirĩire hau 35 million na nĩ njũĩ Ngai arogoco na nĩ njũĩ kanitha ũyũ nĩ ũkũrĩka na nĩ njũĩ ũkũrĩka na mirioni 45 na nĩ njũĩ na maũndũ macio mangĩ magĩũkaga marĩa mũtekũĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhutia andũ ake arĩa metĩtwo na ti andũ othe tondũ nĩ kũrĩ andũ maingĩraga online maragia ũru ti andũ othe nĩ wega mũndũ anyite ũgũkorwo ndũrĩ mwĩte gwaka kĩgongona gĩkĩ ndũkarie ũru ũkire ki na ũtigane na mbia ciaku na ngwĩraga kona nĩ mbia tũrabatara nĩ ingĩrambĩte kuoya mbia ndĩrahetwo nĩ gavana kũrĩa mũtahi wa Kahiga nĩ ingĩracioete na ndehe haha no tondũ nĩ ndũmĩrĩri ndĩratwarĩte ndirabataraga mbia hĩndĩ ĩyo na ndũmĩrĩri yakwa rĩ ndĩrarĩ yake raici tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri watwarĩte raici gavana no ndĩmwĩre arehe twake kanitha ona ndĩramwĩrire o nĩramwĩrire arehe no ti icio cia ndũmĩrĩri ti ndũmĩrĩri wendagia nĩ wega tũgĩtherie ngĩmwĩra ihinda rĩrĩ ti rĩa kũhe mbia tondũ onakorwo nĩ woya mbia rĩ wahana ta wendia ndũmĩrĩri na mũndũ ũcio ndangĩnyita ũndũ ũcio no ritũ koguo Ngai amũrathime nake okorwo nĩ mwĩte gwaka kanitha ĩno rĩ gavana Kahiga rĩ na atongoria arĩa angĩ njĩtĩte rĩ nĩ magoka no arĩa rĩu makaga gũka rĩ ũkamenya ti athure gwaka koguo menye kinya kwĩna mũndũ mũrata witũ ũtagoka tondũ ti mũthure na nĩ rĩ Sunday ĩno nĩguo twĩna harambĩ Sunday nĩyo twĩna harambĩ na nĩyo ya mbere na ya kũrĩkia na tũgakorwo harĩa Blue Springs rĩu kana inyuĩ nĩ mũraigua atĩ Sunday nĩrĩo kwĩna harambĩ ya mbere na ya kũrĩkia kanitha kanitha ũrĩa ũhũthĩrĩte more than 35 million no Ngai agatũma atĩ nĩ aheanĩte akaheana nĩguo irĩkĩro-inĩ rĩrĩ rĩa ndeto ici tũkauga atĩrĩrĩ Sunday tũgacemania harĩa Blue Springs nĩguo nĩgetha tũrĩkie kanitha tũrakĩnyita andũ ageni mũgetĩkĩra gũka arĩa athure na arĩa athure gwakĩra Ngai nyũmba tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga kaba mũndũ ũrĩa ũitangaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kũrĩ mũndũ ũitangaga na njĩra ĩngĩ ĩtagĩrĩire ona kwĩ mũndũ ũngĩitanga gũkũhũrithia tu social media akarĩ handũ magũcambie ĩyo no njĩra ya gũitanga rĩu hĩndĩ ĩno ũrakarĩ na hĩndĩ ĩno wĩna ndũmĩrĩri ici nĩ moritũ marĩkũ hihi ũgereire gũkũ nenda-inĩ moritũ marĩa nyambĩte kũgerera thĩinĩ wa mũrĩ maheane baba nĩ maingĩ wĩitũrũre ngĩheana ndũmĩrĩri wa mbere rĩ wa mbere ngĩheana ndũmĩrĩri online gũkũ social media nĩ ndarumwo mũno serious mũno anga niĩ ndiona kwanja rĩu hĩndĩ ya kĩrĩa rĩ
hindi riu ya thirikari ya Uhuru ri no riu uria ndaragia tiguo andu mendaga na ngamera atiriri maundu maya ri murarega ri ni mugoka kwiyonera na ni gukarituha muno gukira hindi ya Uhuru riu no andu ni makirikitie gwithurira ri uria wikuo ri riu nie ndiathikagiririo riu no kurumo ndakirumaga ngeto wa maithori ngeto wa makunia ngeto ngerwa we urenda he Uhuru urenda he mugunda ni Uhuru riu ni ndakiragwo maundu maingi muno maria matakimakagia tondu korwo ni ndathikiriirie andu ndingiakite kanitha uyu Ngai anjirire we heana ndumiriri na ni ukurumwo muno na ndukamake nie ni nie ngakuriha riu mwako-ini uyu ri naguo ni ndagitungana na challenge imwe nyingi tondu no hakiri andu mamenyire ni ndiraka andu 10 meriga guka utuku magiuka haha na no atungatiri na ni ndimoi no matiye kana ni ndamenyi kana ni ndamenyire riu ngarigwo atiriri ona korwo ni manjirire marenda guka kuona kigongona ri ndingiamagiririe guka kuona toko ni gukituka mahitukaga asa go marahituka magithina kuna utina bara ikuria guikuruka uguo riu haha riu mokite ri ni ndarigirwo ni uhoro ucio muno othu no ndigikoretwo na bara nyingi tondu andu marauga atiriri wa mbere andu maugaga ti kanitha ndiraka ni andu ndirahenia ni mucii wakwa ni na no ni ndie andu aria gwikira maundu online muno ndaiguaga Ngai akindeithia njake ngirite no ngiugo hindi o imwe ri acio maugaga ni mucii wakwa njakaga ri hindi imwe no igakinya ciugo ciao ri ciage hinya gwiciona mwarora haha ni murona kanitha ino uria yakitwo ona ndungikihota kumigarura ituike nyumba ya mundu tondu ni kanitha riu gwa tuika ati anga ni ndirethambia anga na njira kuga ni kanitha ndiraka na ti kanitha ndiraka icio ni challenges imwe iria ndahitukiire no icio itiakimakirie aria angi nao ni makiugaga kanitha iyo ndiraka ti yakwa ni mbica ndirahura kanga kanitha ciene ngera andu ni ndiraka na ndireka atia na ndiraka riu undu ucio naguo riu ngakira ni ona riria kurario maundu macio ri nie thia na mbere na kugia hinya tondu nie ni ndiramenya uria ndireka ndiraruta wira wa Ngai na gwakira Ngai ri to kinya utinde ukionania to kinya andu mamenye no ni kuri ihinda ria Ngai rikinyaga toguo mwoka ati riu uhoro ndungihota kuhithika nake Ngai ri endaga ihinda-ini ta riu to korwo ringi ingiaririe ni turaka kanitha na nyanjiririe kuonania kianya nyanjie kuonania foundation to korwo tutingithiete kundu angikorwo riu kanitha uyu ukinyite hau kuma riria urawikirire online haha niku andu ni makenereire muno no ni kuri na andu magite bara muno ningi na kanitha uyu wona riu karigwo atiri ndungata imwe cia Ngai ri na tutikirwo namwe ni arata akwa ri ona he ungi wiriga ni murata wakwa na murata waku ni akoretwo agithiururuka ngoguo o handu athi ndagwetwo akaiga kanitha icio ni kakara riu ino ni kakara ino ni nyumba ya nyeki ino uruga ni murata wakwa na no waku tuge no tucemanagia nake maundu-ini ugacoke gwitania mundu tocio ati ni murata wakwa na ti murata wakwa ndamweheria tondu riri mundu utangikenerera uria ureka mundu utangikenerera kirathimo kia mundu ucio ungi tuonanaga nake na tugatheka na tukaria na tukanyuanira no ni menyaga haria hothe athie nigetha hure ritwa riakwa na hure maundu maria ndireka na mundu ucio ni mundu wanateithia muno no akaiga atiriri ni kakara ngarigo kiugo giki huthagirwo kakara ri kihuthagirwo na ni ona gitingiuma kanua-ini gakwa na ndikiendete na ni kiugo wikaga mundu urahuthira kiugo kakara mundu ucio ni ukoragwo na ukakara na maheni na kuonia andu uria areka tari wa ma no ni wa maheni ciugo ta icio akigweta ri nie ndia thiini wa undu ucio no guo kiuga no kakara ri na ngakiigua ati na kanitha iyo ndingiihura we kari we uihuragia ikaihura tu ino kuihura make ona andu marakwira atiriri nyumba ya Mungu inaisha jengwa in Jesus name amen uyu etagwo Jane Hunyo ekuria USA wira uria Ngai ambiriirie ndagaga kurikia niguo niguo ucio andu marauga kanitha uyu ni ukurika na andu marauga Sunday ni magoka nigetha megwatire kirathimo kiu amen ya kurikia kanitha uyu na no jarie na kambuni no jarie na arata akwa aria nginya mendagia rangi ni ndi nduka ngathagiriria rangi etagwo Satima Paint acio no njui no moke makihake mwena umwe nawe ukigure mwena miena iri kanitha ndwarika ugikena muno ni ndi arata ingi muno mekiraga icio ukai tunyitanire turikie kanitha uyu nigetha mwaka uyu utanathira kanitha uyu ukorwo wi muriku
Iye. Na andu ni akenu muno. Reke ngwire andu ni akenu. Riu nie ndui nie riu nie yakwa live. Ino ya Gikuyu online media. Ni guthie maguthie mekire. Riu nie yakwa live. Koguo andu nie ndirona imwe kwa imwe ngeri fotera kuma bypass ya Kamakis. Kwina Afro Sayari. Stage etagwo Shamata. Kanitha-ini munene muno wa born again. Wa Reverend Maina wa OTC. Titagwo Karangu. Amra hare ndo marauga ni Karangu ni ngwenda kurathima ndungata iyo. Tondu ndumutoi ni ati. Nyumba yakwa ya mbere guikara Nairobi. Nyumba itari single. Ndatigeirwo ni muthuri uyu. Niguo. Handu akomborete haria Huruma. Na ni ndaikaraga Korogoco. Andu matiui. Niguo. Ni ndaikaraga Korogoco nayo ndungata no ikaraga Huruma. Twaceranagira muno uyu niwe wari na ngari. Yetagwo KXY. Iye. Mukuri no aticaga. Mukuri no aticaga na ngari ari na keria iguru. KXY. Na Saidi Mira nyina mu. Yatukuaga ni atutwaraga Gesha na ndiathukaga. Full names etagwo Wilson Irongo Muthondu. Kedemekira 0723 006 332. Na nikwenda kumwira ni tondu andu manaria. This is my personal confession. Jugio. Andu manaria. Andu managia na gaja. I remember very well hede mwe. Digitwo muturire wakwa uroraga naku. Dirikanaga kiuga wanjerire ni ngagia na ngari nyingi gukira. Ma. Mukajoria ni makane kuwe. Ina kuragia ngai angehe atia. Angigerera ku. But he is so faithful na ndiraria ciugo ici. Ndikigongona ine giki githutha wakwa na mbere ya ngai uria turaga muoyo. Niguo. Ni ndamakaga muno tondu hindi ya wandigeire nyumba haria Huruma. Kona. Haria ndaunairwo guoko guku nuko rika tukima Kesha. Niguo. Ni ndarigagwo. Nyumba yari hagwo 5,000 ndarigagwo ndirihaga naki. Na ni waduta single. Wadwara nyumba ya 5,000 ya mahiga na ni ndaikaraga ya mabati. Niguo. Na kate ni kugayania. Ngatindo kemerora kate ni kugayania. No wihoke kuwa ngai ni munene. Niguo. Ciana cia ngai ndungata ino nie. Na nie ni ngwenda kumwira uma. Ugikona ngihingurira life yakwa ndehe mundu. Ni ngoragwo na uma nake. Ni ngoragwo na uma. Kuna andu maugaga acio ni mbeca mokire gwetha. No. Kimera gia gwetha mbeca ni githiru. Ngai nio twenda mbeca uria atwikagira. Niguo. Atumaga nyone kambuni imwe ya ambassador. Ungiona ndandika ndi brother ambassador kwanja wona ndengerera kiugo gitagwo officio. Officio. Ukamenyaga ndungata ni ndore wega. No ni kwenda kumwira ari othe mekunyitani na kirathimo giki. Nigetha kanitha uyu urike. Kanitha uyu twahutha ukirika. Ngai ni akurikia micii miingi itu. Ngai ni akuhe andu. Onoguo andu ayo ngai othe mokire. Gikuyu online media na tiko mariho ra mariha. Mahinga mawira mao moka. Muthenya umwe ni mukorota mbugage guku ni gwakwa. Ondu ngai ni arathimanaga. He is so faithful. Ciana cia ngai. Muthenya wa Sunday ndamwitira igongona inene haria Blue Springs. Muke turikie kanitha uyu. Niguo. Ukanaga piece ga gicicio. Kapisi kamwe kaumaga 5. Niguo. Kana meri. Uringana ni muthemba uriku. Ukana kamwe. Ona tha ici no utume. Namba ini ya 0723 006 332. Muke turikie kanitha hena mundu ngirutira. Niguo. Auga ni arekia kanitha. Ta imagine. Kanitha ri etagwo rest room. No cioro cietagwo rest room. Mundu athie ku rest hau. Rest. Ta imagine ugethera andu kihuruko. Rest. Rest room. Ta imagine ni digital. Utengeretio ni ukaga kihuruko. Ugacoka ugakora kioro gia kanitha ni kiega. Ukaingira hau. Rest room. Ukarest hau. Ukauma we sawa. Ureciria ndu igana ndungirikia kani ndungirikia kioro kiria ngai akwagire kihuruko. Niguo. Yae. Nyona igira andu niyo maregete kugira irathimo cia. Please give us full name. Kede mandikira ha Wilson. Irongo.
Muthondu. Wilson Muthondu Irungu. O Muthondu Irungu. Ndamekirira hau. Wilson Muthondu Irungu. Niguo. Kana Reverend Maina wa OTC. Niguo. Rango nĩngenaga nĩ kũririkana kũrĩa tumĩte. Niĩ ndingĩriganĩrwo. I'm not Wathog. Niguo. Na kwa kũriganĩrwo nĩ. Tau nĩ ũraririkana maũndũ manene mũno. Njage kũririkana atĩa. Nĩ kũririkana rĩrĩ. Hĩndĩ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ. Nĩ marerirwo njethere ũndũ ingĩkaga. Ngĩkũria torĩkũ. Kije ũndũ tu ingĩona nĩ ndĩreka. Ona ũkorwo ndĩonaga igana. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩine. Kĩnjĩra itakĩrĩ thauti. Itakĩrĩ thauti. Ngĩkwĩra no, twarĩke Sako. Anga twarĩke, ndiũĩ kana nĩ kwanyu. Twarĩke. Tũtige na ndeto icio tũtige. Ndũtige na nĩ ndĩraga. Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega. Ngĩkwĩra no ine. Ngai kĩmera gĩkĩ. Kĩnjĩra ndũrĩ thauti. Ndakwĩra ndũrĩ ndarigagwo rĩu andũ mainaga atĩa. Mama rĩu ngĩarigirwo. Na reke ngĩkwĩra ti nĩ mũndũ wanjũragĩte ngoro. No Ngai nĩ mũnene. Ndakoretwo ndaina rwĩmbo rwa nĩ ngwarahũka hĩndĩ ĩyo ndakwĩraga. Ngĩcemania na mũndũ akĩnjĩra nyinaga ta kĩmũndũ oro ũguo. Namenye arĩ hiti. Ũcio nĩwe wahitĩte hĩndĩ ĩyo mũno. Njũria rĩu nĩ ũndũ ũngĩ ndĩragire wa gwĩka. Ũreciria rĩu nĩ ingĩagĩire na self esteem. Yakwa githĩ ndĩacokire maru. Tikanathake na Ngai. Tikanathake na Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ oyaga. Na ũngĩrora ona harĩa tumĩte rĩ, na harĩa Ngai atũkinyĩtie rĩ, no mahoya. Na nĩ wega andũ mamenye arĩa maugaga atĩrĩrĩ, atĩ karĩ atongoria ũrahe ndũmĩrĩri. Tũheanaga ndũmĩrĩri ciothe. Na Ngai angĩaga gũkũhe rĩ, ndũngiuga ũrĩa Ngai atakwĩrĩte. Na ndũmĩrĩri ya mũndũ rĩ, ndũngĩthi kũingĩra online. Tũingĩraga online, tũkĩheana ndũmĩrĩri ya bũrũri na ũrĩa Ngai arenda. Na ũrĩa mũthamaki agĩrĩirwo gwĩka nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Ta rĩu rĩrĩa ndakwĩrire nĩ ũkagĩa ngari nyingĩ nginya kũngĩra rĩ. Ndũngĩeciririe. Ũnabii ũcio no ũkinyanĩre. Tarigagwo Ngai. Tarigagwo nĩ atĩa ũguo. Ũkaiga atĩ ngie ngari yakwa. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndeyugithagia. Na kĩonekio na gĩaikara nĩ gĩkinyanagĩra. Ũyũ nĩ ũndũ rĩu ingĩkiuga rĩ. Harĩ andũ aingĩ mũno marenda gũkũnyitĩrĩra. Harĩ andũ aingĩ marauga nĩ megũtũmana nĩ magoka Sunday. Ngwenda rĩu ũmarĩrie. Rĩu rĩ, niĩ nguga Sunday ndĩamũnyita ũgeni mũno. Harĩa Blue Spring Hotel na hena mũrata waku etagwo Komu. Nĩ araiguire nĩ ũgakorwo wĩ MC araiga kũu nĩ ngoka. Nĩ agoka. Anjĩrire nĩ agoka. Na nĩ agoka kĩmera nĩ ũgakorwo wĩ MC. By the way MC wa mũthenya ũcio nĩ niĩ. Nĩgetha kanitha ũrĩke. Na hena mũkũrinũ witũ nake araigire nĩ agoka. Tondũ nĩ arenda gũkuona. Etagwo atĩa? Etagwo rĩrĩ. Mena kambuni ya harĩ taũni haha Avia Center. Mũkũrinũ? Mena kambuni ĩho. Na nĩ magoka. Na rĩa maraiguire ũgakorwo kuo rĩ, marakena mũno. Koguo njuge arĩ othe mengĩrutĩra, ona we ũngĩhota gũtũgũrĩra rangi mũkebe ũmwe, mĩkebe ĩrĩ, kana uge nĩ ũkũrũgamĩrĩra, uge nĩ ũkũrũgamĩrĩra rangi, uge nĩ ũkũrũgamĩrĩra icicio ĩkĩro, na njuge Ngai wa muoyo nĩ ũkũrathima. Ona we ũngiuga atĩ nĩ ũkagũrĩra kanitha ũcio itĩ, we ũngiuga nĩ ũgekĩra sound, Ngai no egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ona we ũngĩrutĩra uge nĩ ũkũrĩkia kĩoro kĩrĩa, ona ũgĩkĩremwo nĩ kũrĩkia uge mũthanga rori ĩmwe nĩ ũkũgũra, mahiga rori ĩmwe nĩ ũkũgũra, mũcongo ta ũcio nĩ tũrabatara mũcongo, ũke witũ harĩa nĩgetha kĩoro kĩu gĩkorwo gĩ kĩega, Ngai no egũkũrathima. Ona inyuĩ mũgĩtũhoyagĩra nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai, na andũ arĩa othe me diaspora na arĩa mũrĩ Kenya na shirika. Njĩra reka ngwĩre kehure thimũ ĩno ndarĩrio wega. Ndĩrona ta Ngai waku oka. Nĩ oke. Ndĩmwĩre call. Arũ mũnene kwega mũno. Wahũra day life. Ni ndauga tũteithie mũthuri ũyũ kanitha ũrĩke.
ehe Ngai arokũrathima mũno Ngai arokũrathima Nwaigua kuma kwa sat reke nyanĩrĩre kuma kwa Satima Paint hana nĩ arakũigua na nĩ akwĩroragĩra nona akũnyandĩkĩire ona ndakora andũ aingĩ nĩ mahũrĩte anga ngũkĩmahũrĩra ũmwe kwa ũmwe twĩ live nĩ mahũrĩro auga atĩrĩrĩ rangi ũrĩa wothe kanitha ũyũ ũkũhakwo rĩ ũtarwo watarwo rĩ wa crown kana wa Duracoat macio nĩmo marangi marĩa me igũrũ mũno 40% ya rangi ũcio wothe nĩwe ũgũkũhe we ũkũrĩha 60% koguo korwo nĩ 100 we ũkũrĩha 60 40 wĩke atĩa ũrĩhĩrwo nĩwaigua Ngai witũ waku nĩoka Ngai ndũmũcokerie ngatho nĩ hana nĩ arakũigua etagwo Victor ndakena mũno njuge Ngai akũrathime na nĩ tũgũtara nĩ tũgũkwĩra na nĩ njũĩ no tũgũkĩnyitanĩra maũndũ mothe na rĩu kambuni ĩyo nĩ ĩgũtherema mũno tondũ rĩu we nĩ kuga wĩ mũthure gwakĩra Ngai kĩgongona nĩ twakena mũno mũno nĩguo Ngai akũrathime mũno Ngai akũrathime tarora ũrĩa Ngai akwendete Ngai nĩ anyendete Ngai nĩ anyendete nĩwaigua rĩu akorwo rangi ũyũ waku nĩ wa mirioni 1 wothe ũkũrĩha 600 400 ũrĩhĩrwo nĩ Satima amen nona aratakwa nĩ ega na ndĩrona aratakwa aingĩ mũno marauga nĩ magoka nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Dama wa Dama Mobile Spares mwarĩria haha arauga nĩ agoka nake Dama thengi mũno Damaris Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega na nĩ tũkwendete mũno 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 na nĩ ngũtĩĩte na nĩ ũyũ ũguo nokorwo rĩngĩ nĩ twethanaga ũguo gakorwo wĩ busy nĩ ndakũnyita ũgeni na nĩ njũĩ nĩ tũrĩ itĩo nawe na nĩ ngakena woka kũrũgama nani nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai na tondũ nĩ njũĩ we wĩ mũruti wa wĩra wa Ngai na ũkoragwo wĩ mũthure na kanitha ĩno ĩrakwo nĩ arĩa mathurĩtwo makĩre Ngai kĩgongona nĩ ndakũnyita ũgeni tondũ nĩ njũĩ ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa athure twakĩre Ngai kĩgongona wĩ karibu mũno Sunday na nĩ ngakena ona ndona mũrata ũngĩ wakwa othe nĩ manyandĩkĩire haha ona ũyũ nĩ tũkũmũhũrĩra etagwo James rĩ akoragwo na kambuni ya icicio tũkũmũhũrĩra twarĩkia live nĩgetha atwĩre ũrĩa nake arenda ithe ndũona mahũrĩte ingĩ toko arenda kũiguĩra haha nĩwona ona ndona Dama nĩ arahũrĩra ndona Ngai rĩu tondũ tũtingĩhota kũmahũrĩra othe twĩ live ndũkĩreke makĩhũre rĩu ndũkĩreke rĩu makĩhũre tũtingĩhota kũmahũrĩra othe twĩ live no tondũ nĩ twĩ nawe rĩ ũrĩa wothe mekuga rĩ na ithe ndũĩ no nginya ngĩkwĩre ũndũ wĩ mũrata wakwa rĩu rĩ ĩtĩra andũ harambĩ rĩu rĩ niĩ ndĩramwĩtĩra harambĩ ya mũthenya wa Sunday harĩa Blue Spring Hotel na nĩ ngakena mũno na njuge nĩ kũrĩ na atongoria njĩtĩte njũĩ mũheshimiwa Moses Kuria nĩ mũrata waku mũno nĩ aranjĩrĩte nĩ agoka na Waititũ nĩ mũrata ira na aranjĩra nĩ agũcoka kũrĩa enja wa bũrũri no nĩ agũkorwo acokete by rũciũ okay ningĩ na njĩra nyingĩ angĩkorwo atacokete nĩ mũthure wa gwaka kĩgongona nĩ harĩ na mũrata waku wĩtagwo former governor Waititũ baba yao anjĩrire nĩ agoka nĩ tũrĩ na mũheshimiwa wĩtagwo Dennis Waweru wa kũrĩa Dagoretti anjĩrĩte nĩ agoka nĩ tũrĩ na mũheshimiwa Isaac Mwaũra mwaria wa thirikari nake nĩ anjĩrĩte nĩ agoka nĩ tũrĩ na mweshimiwa gwĩtwo Mwaũra rĩ Mwaũra arokĩririo nĩ Ngai mũthenya ũngĩ andũ nĩ maranĩrio nĩ Ngai ũtukũ thaa 10 akĩhoya mahoya ma thaa 9 akĩheo ndũmĩrĩri yakwa na nĩkĩo ngwĩraga ndũkana Ngai thikũ ici araria na andũ othe na nĩngwenda kwĩra government spokesman etagwo Isaac
Mwaura Ngai akũrathime mũno tondu maũndũ macio mothe mwathani arakwĩrire makwa nĩguona makĩhinga na nĩguona gwĩ kũndũ Ngai ũngĩona Ngai ambia kwaria ũhoro araria nginya State House ũreherwo ndũmĩrĩri na we nĩ wananjũkĩria maita maingĩ ũkĩndehera na mũtikananyarare ndũmĩrĩri reke ngwĩre no ũnyarare ũrĩa ũrakũrehera ndũmĩrĩri no ndũkanahũthie ndũmĩrĩri ũrĩa wĩkĩte atĩa ũreheirwo tondu andũ aingĩ mahũthagia mũtwari wa ndũmĩrĩri na makahũthia ndũmĩrĩri nĩguo na nĩ njĩra njũru mũno rĩu nĩ agagĩũka na nĩ tũrĩ na mheshimiwa mũrata wakwa gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro na njĩrĩte nĩ agoka nĩ harĩ na ingĩ na mheshimiwa Liz wa kũrĩa Kĩnyona nake nĩ agagĩũka na nĩ njũĩ ona atongoria acio angĩ nĩ megũka na kwĩ mũndũ ũngĩ mheshimiwa ũngĩ aranjĩrire nĩ egũka ndiraririkana rĩtwa ararũgama kũrĩa Kikuyu no ti mũthure no aranjĩra nĩ araiguithĩka nĩ arenda kũrũgama kũrĩa Gĩkũyũ na akaiguithĩka atĩ ndamũhoera no kinya one gĩtĩ kũrĩa Kikuyu nĩ oke na nĩ anjĩrire nĩ agoka ona ũrĩa mũthure wa kũu rĩ onake nĩ oke onake nĩ oke ona ndanaheana ndũmĩrĩri ciake ona no oke akĩoyaga ndũmĩrĩri na ndĩmwĩre ũrĩa gũkarigĩrĩria na ũrĩa gũgaikara na tũhoe tondũ na ihinda rĩrĩ rĩ ũrĩa wothe gwĩkĩkĩte Karangũ rĩ nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra ona Alex wa Jamii Pishori Rice aranjĩra geithia ndungata ya Ngai mũno na nĩ ngoka amen ũyũ wĩtagwo Alex nĩ ngakena mũno wa Jamii Pishori Rice tũgakorwo harĩa nĩ kũrĩa watũtwarĩte andũ twakuire mũcere inyuothe nĩguo mũcere mũingĩ takĩ okay nĩ ndĩkĩririkanaga nĩ njũĩ ona hĩndĩ ndĩrĩga kũhĩtũkĩra na hau na ngĩkua mũcere wahĩtũkĩra hau ũgatonyaga nĩ mũndũ wa Ngai mwega nĩnguĩte mũcere rĩu andũ acio othe nĩ magoka na nĩ ndĩreta atungatĩri othe arata akwa arĩa athure gwaka kĩgongona gĩkĩ na hena mũndũ twatigĩrĩra ngavana Mũtahi Kahiga mwarimũ nĩ tũkũmwĩtĩte anjĩrĩre nĩ agoka na atongoria othe a makanitha atungatĩri ndĩramũnyita ũgeni arata akwa othe a mabiacara arata Karangũ arata andũ aya othe me haha nĩ tũramũnyita ũgeni ona kanitha wa Born Again mũtigakĩriganĩrwo tũgakorwo hau mũno na kanitha tũgakorwo kũu tũgathoma kũu no tũkanjĩrĩria thaa 4 tũthome kinya thaa 8 kuma thaa 8 tũingĩre maũndũ ma harambĩ gũthiĩ ũguo kinya thinacara koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni mwĩtĩkĩre gũka na Ngai wa muoyo amũrathime harĩ ũndũ ũngĩ kwenda njuge tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũhoere andũ aya tũgacemania mũthenya wa Sunday na no tũgwetha mũthenya ũngĩ twarĩkia Sunday rĩu nĩgetha tũke rĩu warĩrie ngoro ciao nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai tũhoe Jehova Ngai ithe Mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wakwa na nĩ ngũkwambararia nĩ kanya kau ithe witũ watũhe thengio Mwathani twagũtĩĩa na twakwambararia Baba ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ũguo ciũkĩte Mwathani nĩ njũĩ matigĩte maũndũ maingĩ ona maũndũ manene Baba nĩgetha moke Mwathani monanie kĩgongona gĩaku ithe witũ kĩrĩa warĩtie na njĩra ya mũgambo kana kĩrĩa kĩrakwo na njĩra ya mũgambo waku Mwathani thengio Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ ithe witũ Baba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũcagũrĩte ake kĩgongona gĩkĩ na ndaramenyaga Mwathani na rĩu nĩ amenya Baba nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhoneria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ o ta ũrĩa waugĩte Mwathani Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ nyũmba yaku ithe witũ nĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre ithe witũ kũrathima mũndũ wothe ũngĩrũgama na wĩra ũyũ wĩtĩkĩre kũrathima mũndũ wothe ithe witũ twĩroreire ona arĩa mangĩenda gwaka Mwathani na matirĩ na hinya Mwathani ũromarathima no meke maũndũ mega ũrotũma ithe witũ mone mawĩra monage cia kũruta na cia gũtigia na tondũ we wĩ Ngai mwega nĩ tũrĩ na wĩtĩkio Baba atĩ arĩa othe mekũrũgama na wĩra ũyũ o ta ũrĩa werire Suraimani rĩrĩa gwakĩire kĩgongona atĩ ũthamaki wake nĩ gũtũra wĩhandĩte tene na tene mĩtũrĩre ya andũ aya Mwathani matwĩroreire ithe witũ ũromĩhanda arĩa ithe witũ mena mĩrimũ arĩa mena macira arĩa me mbara-inĩ arĩa me moritũ-inĩ ma mĩthemba Mwathani ũrotũma maũndũ mao marahũke na mehande nĩ tondũ wĩ Ngai mwega weka ta ũguo Baba ngũmũnoga ũciro gũcokera rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Mwathani kĩrathimo gĩaku nokĩo twetia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ũguo nĩguo twahoya twĩ no igwa na nĩ ũkũhingia ona marĩa tũtanakwĩra no ũmoĩ na no ũkũmahingia rĩtwa nĩ rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen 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 Ngai witũ mũrathima mũno na mwĩke wega njĩtagwo Karangũ wa Mũraya namba ya thimũ nĩ 0723 006
332 iyo niyo namba ya Reverend Maina wa OTC. Arothe mangĩenda kũnyitanĩra nake nĩgetha tũrĩkie kanitha ũyũ, namba yake ya thimũ nĩ 0723 006 332. Wilson Muthondu Irongo, Reverend Maina wa OTC. Ngai witũ mũrathimo mũno. Shalom, shalom, shalom.